ona ndudwisha mwathina ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ
aku baba reke maigue guthaithana gwitu toria Sulaimani Jehova wi mwarikanire hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitu itĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gutire utoi ona rwa kunyarirwo ni thu ona rwa ng'aragu hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori. Mathina mandware meng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tugumania na gutira wega hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 17 hoyagai mutegutigithiria maundu-ini manyu mothe ri cokagiriai Jehova ngatho ni undu uguo niguo Ngai wanyu endete. Tariki 5 mweri wa gatandatũ mwaka uyu turi wa 2026 ni turagwitira igongona ria mwanya riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church kuria unyititwo geni kana ugakaribishwo ni our Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Ni ugoka turathimanirio twi hamwe na twionere utugi wa Ngai ndukanatere. Amuithia muno eroreri murata wa Ngai TV ekenagia muno orucini no nginya ndirore Bishop Githire na ndathimaga na ciugo ciake njega muno nyumagara wira-ini njigua andanimite muno ani twarangagia na njeci ya nduthi ni njukanga ciana kiugo kiria ahe to ni kiugo gia bata ona inyu cokai kwiroragera ani mukuragia. Gutire Ngai ungitawe na gutire hinya ungita waku. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Ambaniriria na ithuĩ ũtungata ũyũ tuhete Mwathani, utwarane na ithuĩ o nginya mũico wa mahinda. Tugitire no tumenyerere. Tuiguĩrĩre tha wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, ndukareke tuthinikanio nĩ ũrĩa mũũru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, reke ũhoti waku wonekane ũgitĩri-inĩ, wonekane ũmenyereri-inĩ, na wonekane ũhotani-inĩ. Ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane, reke hinya wa gicoka giaku wonekane. Ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki rirotũgĩra mũno. Tuhe ũgĩ wa ibuku rĩrĩ Mwathani tukirithoma, na Roho wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũruta na gũtũthomithia tondũ nĩwe mũtũteithia. Nĩtũretĩkia wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mũno Roho mũtheru wa Ngai, na hinya waku nĩ mũingĩ wa ũrutani. Hinya waku na ũteithio waku nĩ mũnene harĩ ithuĩ ũthomi-inĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩwe watigĩirwo ũtũrĩithie na ũtũrute na ũtũmenyerere. Nĩwe watigĩirwo ũrĩ mũtũteithia ũtaũku-inĩ wa maũndũ kiugo-inĩ gĩkĩ. We Roho mũtheru wa Ngai, nĩndenyihia mũno na ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũrerire arutwo aku maiyũkie Roho mũtheru. Nĩtwamũkĩrĩte na nĩtũwĩiyũkĩtie, na nĩtũĩ ũgĩ ũrĩa wa ma umanaga na Roho mũtheru. Ũmenyi na ũtaũku wa maũndũ na ũkuũku wa maũndũ umanaga na kũrĩ Roho mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tuhe mahinda mega ma gũthoma kiugo gĩkĩ, no tuhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigicĩirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet
hatarĩ ci kana ca. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra moyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa witũ amũrathime. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũtheretio mũkehokerwo wĩra wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩanyu, na Ngai arĩ na hinya mũingĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na ũtugi nĩ cia Ngai witũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete na nĩ tũguũrĩirio maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Nĩ wĩhokeirwo gũthoma kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai wĩhokeirwo gũgĩthoma, menyithia andũ. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ atĩ Jesũ nĩ mũkũũri wa kĩrĩndĩ. Nĩ tũkoretwo na inyuĩ, no tuma na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, rũcinĩ noguo tũtoima na inyuĩ, na hakiuma ona gĩtũmi kĩa Ngai witũ. Na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, na nĩ egũtũhotithia gũgĩkĩa no tũgũkorwo na inyuĩ, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake. Nĩ ndĩcirĩtie mũno ũhoro wa Ezekiel 7:15, na ngaigua ũndũ ũcio ũgĩkenia ngoro yakwa mũno, no ngaigua ngĩhatĩrĩrĩka. Ndĩrakena nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa wĩho, ngakena nĩ tondũ wa ũkuũku wa maũndũ na ũtaũku ũrĩa wĩho. No ngathaitha Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, ngetĩkia ona inyuĩ nĩ mũgũtaũkĩrwo hamwe naniĩ. Ũhoro wa kũrigicĩrio nĩ mũthiro, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ng'ũki thĩinĩ wa Biblia, na kũngĩarwarirwo mũrimũ wa ng'ũki, nĩguo mũrimũ wa mangũ, arĩa ndũĩ nĩ ngĩũĩ Gĩkũyũ gĩa thĩinĩ hanini, no maandĩko rĩ mamĩtaga ng'ũki. Isiraeli rĩanyitanaga moko magathiũrũrũka makiugaga kwĩna ng'ũki, kwĩna ng'ũki, makĩmiugagĩrĩria, na ng'ũki ĩyo nĩ yetigagĩra yoigĩrĩrio ĩgathiĩ na ĩgathenga thĩinĩ wa andũ. Ũguo mangĩeranire tũkũthiũrũrũka kĩrĩma maita 20 makiugagĩrĩria kwĩna ng'ũki, to ngwĩciria nĩyo njĩra ĩrĩa yarĩ hũthũ ya ũkinyanĩria, ta ũrĩa gũtangathagwo kwĩna outbreak ya mũthemba o wothe. Ngai nĩ aiguaga mũkayo na kuganĩrĩria kwa Mũisiraeli akiugĩrĩria ng'ũki, na ũndũ ũcio nĩ watuĩkaga mwega na andũ magathera, tondũ kĩarĩ gĩko kĩa mehia, na warĩ mũrimũ wa ndĩra, warĩ mũrimũ ta wa kĩrumi, yarĩ mĩrimũ ta ĩrĩa ĩrwaragwo ya ihumo-inĩ citũ, na ĩrĩa mwĩtaga mĩrimũ yanyu. No ithuĩ tũrĩ ahonoku, tũtirĩ mĩrimũ itũ, mĩrimũ nĩ ya Saitani. Na mĩrimũ ti ũndũ ũmwe na ndwari. Nĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ ndwari, na nĩ ndĩmũthomithĩtie, tondũ mũrimũ nĩ kĩndũ kĩrũmĩte gĩkũu thĩinĩ wa mũciĩ kwanyu, na nĩkĩo ũkoraga ndagĩtarĩ agĩkũria kana kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ wa cukari, tondũ nĩ mũri.
nĩ mũri wĩkuo ũrutaga thuna cia mĩthemba mĩingĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ tũgakũrana ũhoro wa mĩrimũ na ndwari. Nacio ndwari andũ nĩ marwaraga ĩkĩgeranio, na ũtuĩrie andũ aingĩ arĩa Jesũ ahonirie mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, aingĩ ao othe nĩ meragwo thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Ũguo mũrimũ yarĩ part ya deliverance. Ndwari kaingĩ na kaingĩ mũndũ eragwo ũrwekwo o ta ũguo wĩrirĩirie. Mũrimũ nĩ wakoragwo ũtiganĩte na ũgakorwo na cioho nyingĩ, na nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa Mathayo 18 mwarĩ wa Iburahĩmu watũire ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Nĩ chapter 18 na mũtumia ũcio ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesũ amwĩrire nĩ wohorwo, kĩrĩndĩ gĩkĩnegena na gĩkĩronja mũno kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa kanitha. Na hau nĩho mbara ya athuri a kanitha yambĩrĩirie. Tondũ wahonio ndiũĩ kana nĩ gũkena matiakenire, andũ acio matiakenaga kwahonanio, tondũ ngwĩciria no ta ihinda rĩrĩ andũ nĩ metongagia na mĩrimũ ya andũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũihũri twa kũhothithia andũ arĩa marĩ na thĩna tũrĩ tũingĩ. Ona hĩndĩ ĩyo no gwakoragwo na mathĩna ma mĩthemba ta ĩyo, tondũ ti kanitha nyingĩ ciakenaga kana twerirwo kanitha nĩ ciambũrũrũkire na ciothe ikĩina Jesũ nĩ tũgũkũgoca, Jesũ nĩ tũgũkũgoca Jesũ. Matiainaga kwahonanio. Ona ta kĩonje kĩrĩa kĩahonirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana ithaa rĩa kũhoya rĩakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Act. Ithaa rĩa kũhoya rĩakinya mambata hekarũ mathiĩ makahoe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makoranire na kĩonje hau mũrango-inĩ, na tondũ warĩ mũrango wa tha makĩiguĩrĩra kĩonje kĩu tha. Kĩaikĩra thĩinĩ no kĩanegenirio. Wena githĩ ti ũikaraga harĩa ndũcoke ho, ũracoka ho na nĩ ũhonire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ngwendaga kuuga ũhoro wa kugĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ kuo na ũhoro wa kugĩrĩria maruo marĩa marĩ kuo. Hihi rĩngĩ no mage gũtaũkĩka na no mage kũiguĩka, tondũ ti andũ mena madigiri mararia ũhoro wa thĩna ũrĩa ũrĩ kuo. Ona ti itonga iraria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Ona andũ arĩa mararia ũhoro ũrĩa wĩ kuo ti andũ mena subscribers aingĩ mangĩigua, no inyuĩ mũkũigua, na arĩa angĩ megwathwo nĩ Ngai maigue. No ngwĩraga ũhoro nĩ ndaũrekia rĩera-inĩ na ndaũtiga kuo. Mwene guo angĩenda ũgũkinyĩrĩre wĩ toro no ũrĩhingũra na ũigue na ũgũthũkĩrwo. Na wakorwo ndũrĩ mũtwe waiguũkĩrwo ndũrĩ mũtwe ũkagĩa mũtwe. Wakorwo nĩ ũrĩ mũtwe ũkaĩrwo nĩ ũrĩ mũtwe. Na ta thikĩrĩria ngwĩre, na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtagwo ta ũguo njĩtagwo, Gĩthirĩ ti rĩtwa rĩa Gĩthũngũ, Nding'ũri ti rĩtwa rĩa Gĩthũngũ, nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. John nĩrĩo rĩtwa rĩa Gĩthũngũ, no ndĩrarĩria Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Gĩthirĩ ũrĩa ũkũigua ũguo ndĩroiga, tondũ ndarĩria Kamau ahota kũnjorota, no ndarĩria Gĩthirĩ wa Nding'ũri nĩ ekũnjigua. Na ndĩrera Gĩthirĩ wa Nding'ũri atĩrĩrĩ, Gĩthirĩ wĩ mũhĩte na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Gĩthirĩ biacara ciaku nĩ ing'etheirwo na irenda iharaganio tu. Gĩthirĩ wĩ mũng'ethere nĩ gĩkuũ, uma wĩthare. Nĩ ndakwĩra ngwarĩria Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo kiugo kĩroiga hiũ cia njora nĩ itũrigicĩirie, nĩ itũrigicĩirie.
mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũrigicĩirio. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ mũrigicĩirio, na mũrĩ arigicĩrie. Ndamũheire ũhoro wa kanitha gwĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe, nĩ muonire harĩa watũikirie twekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Andũ makiuga matiranyita, ũguo nĩ kuga atĩ ndoka na ũhoro wa kũrigicĩrio, na ndakwĩra mũno mũgĩthirĩ na mũnding'ũri ici nĩ mũrigicĩrie. Ngai witũ nĩ atũteithie twarahuke tugĩrĩrie kũrigicĩrio gũkũ nĩ thũ. Ndĩrakwĩrire itonga itiathĩkaga. Biacara cianyu iria itũmaga mwage gwathĩka nĩ ikuorotwo. Mũndũ mũhũnu ndathĩkaga, ona arĩa ahũna-rĩ, ona mũndũ angĩũka arĩa gwaku ahũne-rĩ, akwĩraga mũcine ikũmbĩ, no ĩkoragwo arĩ thimo ya Gĩkũyũ. Na waihũrĩra mũndũ arĩa ahũna agakwĩra ndũticine ikũmbĩ rĩrĩ rĩtige gũtũgia, na nĩkuo mbembe irĩ, nĩkuo mboco irĩ, nĩkuo noe cigĩtwo, nĩkuo indo ciothe iria nyũmũ ikĩigĩtwo. Nĩ mũkwarahũka ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũthaithe Ngai ũrĩa we. Ngai ũrĩa tũthaithaga agatũigua nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa twaragĩria agatũthikĩrĩria nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkinya hĩndĩ ingĩmwĩra tũtigũcoka kuga twĩ haha thutha wa hema kana twĩ nja ya hema, rekei ithuĩ tũingĩre thĩinĩ wa hema arĩa megũikara nja ya hema magĩikara na magĩtũgarũrũka, tondũ thĩinĩ wa hema gũtirenda itherũ, magĩtuorota mũno na magĩtũkĩrĩra mũno. Na ngĩmwĩra nja wa hema kwĩna mbara, korwo no mũririkane. Ngĩmwĩra na kũu nja ya hema-rĩ, mũkũharwo maitho, mũtarario magũrũ, no mũndũ wa kũigua nĩ aiguire na akĩnyita. Ndamwĩra mũgĩthirĩ nĩ mũrigicĩrie, no ndũkone gĩthiri ũyũ wa nding'ũri na Waithĩra. Hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja. Mũthiro nĩ ũmũrigicĩirie na kũu nja. Ũnũhu na ũiru nĩ ũmũrigicĩirie na kũu nja. Na gĩthirĩ nĩ ũtuĩke wĩna mĩtugo mĩũru, gĩthirĩ wĩna mĩtugo mĩũru, tondũ ũtuĩkĩte tukunda ngũtũme. Gĩthirĩ ũtuĩkĩte wa kũhũthĩka, gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ. Nĩ waigua gĩthirĩ? Ndũgatuĩke wa kũhũthĩka, ndũgatuĩke guoko kwa arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtuĩke gwa gũkinyĩra arĩa marenda gũkinyĩrwo. Gĩthirĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩka ta guoko kwa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũmenyo na arotũhe ũtaũku wa maũndũ mothe. Hinya na ũtũrania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ arĩa meharĩrĩirie kũigua na gwĩthara, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa Ezekieli 7 mũraini wa 15 atĩ hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie, na kũu nja naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakuo oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ĩ nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ muonete tũkĩgitirwo twĩ thĩinĩ wa hema. Ngĩmwĩra hema ĩno nĩ ihũrĩte ũgitĩri na nĩ ihũrĩte ũmenyereri. No mũkĩnjĩra nĩ ndĩmũrathimaga. Ngĩkiuga nĩ sawa, amen. Na no ndĩmũrathimaga ona rĩu. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kũrigicĩrio. Ta wĩcirie ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa mbere. Ũhoro wa rĩrĩa itũũra rĩa Samaria rĩarigicĩirio nĩgetha rĩtunyanwo. Nginya mai ma ndutura. Na andũ aingĩ mathomaga maĩ atĩ maĩ ma ndutura ndĩrĩ maĩ. Nĩ mai ma ndutura. Moimaga cekeri 2 kĩbaba kĩmwe. Hĩndĩ ya Mũthamaki Beni-Hadadi. Mwathani arogocwo. Nginya ciana igĩtuĩka nĩ ikwambĩrĩria kũhagĩrwo na kũrugwo. Bwana asifiwe sana. Ruo rwa mũthamaki rũgĩkĩra. Mũtumia agĩthiĩ gũthitanga mũtumia mwenzake. Maraikanĩra marĩe kĩhĩĩ gĩake. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Maraikanĩra marĩe mwana. No ngĩona ng'aragu ĩhĩte gũgatuĩka atumia nĩ ciana mararuga, ariũ na arĩ ithe witũ. Ng'aragu ĩyo yarĩ nene. Mũtumia ũrĩa mũkĩigua akĩruta mwana wake mbere. Ndũkarute hitho ciaku mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwana onekaga aciarwo no aciaragĩrwo hitho-inĩ. Ĩyo nĩ hitho yaku. Akĩruta hitho yake makĩmũrĩa. Atumia acio nĩmetigĩrĩte mũno. Kĩu nĩ gĩthũ. Nĩ andũ arĩa twetaga gĩthũ. Tĩ kwĩna gĩthũ gĩũkĩte kĩrarĩ andũ. Ndiũ kana wakorere gĩtũmi cemo tugu atĩ kwĩna gĩthũ. Gĩthũ gĩũkĩte kĩrarĩ andũ. Gũkĩambĩrĩria gũtiga kũrĩo andũ, gũkĩambĩrĩria kũrutwo andũ maitho na rũrĩmĩ. Kwĩna andũ mararuta andũ rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. No mũtumia ũyũ nake akĩmenya nĩ ngũhitha hitho yakwa. Ũyũ mwana ndamũciarĩire hitho-inĩ. Na rĩmba wodi ndarĩ nyiki ngiuga mbu. Agĩtanaga marĩtwa marĩa mwĩtanaga. Ũkiugaga ndũngĩenda kuona mũndũrũme ũcio. Na ũgakĩmwĩta tũrĩtwa tuothe tumanĩte thutha. Na ithuĩ tũgũcokagia kũrĩ we second born. Nĩgetha kiugo kĩhinge. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũgui wĩ guoko-inĩ kwa njamba, no taguo ciana itariĩ iria mũndũ aciaraga arĩ mũnyinyi. Ngai aheaga endwa akĩo na marĩ toro, na merirĩria ma mũndũ mũka nĩmo mamũgucagĩrĩria kũrĩ mũndũrũme, agaciara rĩngĩ na akoiga mbuo rĩngĩ na rĩngĩ. Aya atumia nao magatuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Twĩ maandĩko-inĩ, to twĩ ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ akĩmenya nĩ ngũhitha mwana wakwa ndekũrĩo. Magĩtwarana cira kwĩ mũthamaki. Marakora mũthamaki erugiri igũrũ. Mũkwenda atĩa? Mũtumia ũyũ nĩ mũkora ũyũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arajĩrire ndute mũriũ wakwa tũmũrĩe. Ndĩraruta.
ndarĩkia kũruta o rĩrĩ twanyuaga thubu ka mũico, o rĩrĩ twacũna thani, o rĩrĩ twakũrutithia na gakima hanini na kanyeni na tũnyeni twa thibinaji, o rĩrĩ twacũna moko na thaburia tũrainĩkĩrĩria arahitha wake. Ugai ameni. Mũthamaki agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ nĩ matũkũya, kiuga Jehova ũrothũra. Angĩkorwo mũtwe wa Elija wa Shafatu nĩ ũkũrara ũnyitanĩte mũtwe, nĩ ũkũrara ũnyitanĩte na mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa gwĩthara ariũ na arĩa ithe witũ, no rĩo kũigua igwe. Mũrĩiguthagwo kamwe, gatigĩra nĩ wagũithio kahora kahora kahora. Ndiũ nĩ raini rĩkũ mũrenda gwĩtĩrio nĩgetha mũigue rathi na ũnabii. Ndiũ nĩ ikengere irĩkũ ikũhũrwo mũgĩthire igue, mũnding'ũrie igue, tondũ mũkwamba kũhũtio na biacara na mwambe mũhũtio na irio cia nda nĩgetha mũhote gwathĩka. Nĩ thimũ erethwo ya Gĩkũyũ na ndĩkuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tĩ mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta mami. Nĩ tũkugũkwo thimũ ĩyo na tũtikũmĩigũkwo for long, nĩ kwa ihinda inyinyi. Tuge tũtikũinamĩrĩra Afilisti ona mananga biacara citũ, tũtikũinamĩrĩra Akalidei ariũ na arĩa ithe witũ ona monoha wĩra wa moko maitũ. Tũtigwĩtana mami kũndũ kũngĩ, tũgwĩtana mami kũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũraigua? Toigai nĩ tũraigua. Wandĩke amen na uge haleluya. Tondũ nĩma nĩ tũrigicĩirio na hiũ cia njora. Rũhiũ rwa Jehova no ruo rũhonokanagia rumĩte njora, no rũhiũ rwa mũthamaki rũtigagĩrĩra nĩ rwatema. Na rĩkorwo mũiga amen. Jehova ũngĩruta igongona ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩrĩa rĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei mũgũnda-inĩ wa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi. Igongona rĩrĩa Daudi arutire nĩ kũmenya ehairũ, nĩ kũmenya nĩ orĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Na ndĩmũthomeire maandĩko macio, ngĩmũthomera thĩinĩ wa thamaki na thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene. O gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na ngathiũrũrũka rĩngĩ hanini ũguo. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩa Daudi arutire ariũ na arĩa ithe witũ rĩgĩtĩkĩrĩka, mũraika wa mũthiro arekereirio nĩ Jehova Ngai agĩikũrũka kuma matu-inĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na mũririkana kiugo kĩu kĩarĩ very powerful. Ngwĩraga kiugo kĩa roho gĩtiriganagĩra haha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũkĩrũgamio akĩrwo botige mũraika wa Ngai, akĩrwo bocokie rũhiũ njora. Kwĩna mũtararĩko ũraiguĩka wa igongona, kwĩna igongona rĩretĩkĩrĩka na igongona rĩetĩkĩrĩka, kwĩna igongona rĩa ũthamaki rĩa mbarara, tondũ warutire igongona rĩa ruo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Daudi, mũthiro ũcio na ũru ũcio wothe warĩ kuo, mũraika akĩrwo hold on, tiga
amba weterere guthaithana kwa Daudi gukiiguika, guthaithana kwa muthamaki gukiiguika na gukionekana ariu na ari a ithe witu. Magogona manyu matingĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũmang'ong'orera. No mũtigire kũng'ong'orera magogona. Nginya kũndũ arauna Mũjebuthi nĩ erutanĩirie akera mũthamaki tondũ kwanja mambire kũbicana. Ũngĩũka twetanjĩrĩte mwathi wakwa, akĩmwĩra nĩ kwenda ngwenda kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona handũ haha tũrĩ. Arauna Mũjebuthi akĩigua nĩ ahwererekera, agĩthiĩ agĩetha ngũ, agĩthiĩ agĩetha ndegwa, agĩthiĩ agĩetha indo ciothe cia kũruta magongona, akĩmwĩra ũrĩ wetĩkĩrwo nĩ Jehova. No nake Daudi tondũ ndarĩ mũrĩa ng'ũrũ ta ũrĩa tũrĩ arĩa ng'ũrũ ũmũthĩ, akĩmwĩra ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo kĩndũ itarĩhĩire thogora. Nĩ njĩrwo mũigana wa ngũ ici, nĩ njĩrwo mũigana wa kĩbiriti, nĩ njĩrwo mũigana wa ndegwa ici. Akĩrĩhĩra igongona rĩu thogora. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthiro ũrĩa warutĩtwo atũmĩte rũhiũ rwa njora rũcomorwo, mũraika wa marakara ma Ngai agĩũka mbara, mũraika ũrĩa mũnene, ũmwe wa arĩa anene arĩa mbara. No menye raika Ngai marũaga mbara na indo tofauti. Nĩ harĩ mũraika wa mwaki na nĩ harĩ mũraika wa rũhiũ. Ũcomoraga rũhiũ ũguo rũrakana, mwaki mũnene mũno, mwaki ũtangĩhoreka na maĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo hold on, cokia rũhiũ njora. Ngai akĩigua gũthaithana. Nĩkĩ kĩratũma muone Ngai tatangĩtũigua? Nĩkĩ kĩratũma muone Ngai tatangĩtũthikĩrĩria? Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩgetha rũhiũ rũrũ rũcoke njora-rĩ, rũtige gũtũrigicĩria-rĩ, tũtiũrĩrei marakara maya ma Ngai. Andũ aitũ, mwĩiga wĩra wa moko manyu ũnũhwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame mwĩroreire. Mwĩiga ũguo biũ, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nginya tũrute magongona megwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Twambe twĩthambe tũthere, twambe twĩneane moko-inĩ ma Ngai, twĩhinge kũrĩa na kũnyua, tumagare na ngũ citũ na ibiriti citũ, tũrege na mawĩra maitũ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũrege na mawĩra maitũ. Tũrege na biacara citũ. Ndamwĩra mũrendwo mũgĩe ng'aragu, mũhote gwĩta andũ othe maitũ guo, hote gwĩta mũndũ wothe wa ithĩra. Ĩ nĩ mũraigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ tũrĩ arigicĩrie. Ũkĩrai mũthaithe Ngai, ũkĩrai mũhoe Ngai, ũkĩrai mũrege na mĩgũnda yanyu, ũkĩrai mũrege na manyũmba manyu, ũkĩrai mũrege na wĩra wa moko manyu, ũkĩrai ariũ na arĩ a ithe witũ, ũkĩrai mũrege na mawĩra manyu.
tondu hiyo cia njara nĩ itũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhĩtĩra andũ a Ngai tũhũ. Na ngĩkorwo nĩona ndirĩ mwagĩrĩru rĩ, ndũkĩre andũ ũguo ndĩramera. Angĩkorwo nĩona ndikinyanĩirie ithimi rĩ, ndũkĩigue ũkĩagĩre kũngĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩa gũkinya ta hau wambagĩrĩria gwetherwo mahĩtia, wambagĩrĩria gwetherwo mawonje na mawathe, na ndiũĩ mũthimaga na kabirũ karĩkũ, ndiũĩ mũthimaga na bakũri ĩrĩkũ, ũthingu mũthimaga na kiro cigana, ũtheru ndiũĩ mũthimaga na ratiri ĩrĩkũ, kana ĩrĩa ya gũcuria kana ĩrĩa ya kũigĩrĩra. Andũ arĩa ega ndiũĩ mũmathimaga nakĩ. Maandĩko makiugĩte nĩ mũrĩ mamenyaga na maciaro mao, no menya maciaro ũrĩa matariĩ. Menya mĩtĩ ĩrĩa ĩciarĩte matunda nĩ igana gũkĩra ĩrĩa ĩciarĩte makũgi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Arahũkai inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Inyuĩ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, ũkĩrai. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete, tondũ nĩ tũrigicĩirio. Na kũu nja nakuo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakuo ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ũreciria ona nĩ andũ aigana marakua nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩno? Ũreciria nĩ andũ aigana maroragwo nĩgetha matikarute maũira? Nĩ andũ aigana manoragwo nĩgetha wĩra ndũkaigĩrĩrwo metha-inĩ? Nĩ andũ aigana manakĩgio nĩgetha matikanoige ũrĩa moĩ? Nĩ andũ aigana manorotwo na makaguoyohio nĩgetha matikae kwaria? Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na nĩkĩo nĩ tũgatũngana mũthenya wa Friday. Nĩgetha twĩre Ngai aririkane mawĩra maitũ. Ti mahoya ma kũririkana mawĩra ũguo, nĩ nginya kũrega namo. Kũrega namo. Tondũ nĩ gũikarĩtwo thĩ na acori magacora, na arĩa mũikaraga thĩ mũkagayana Kenya tarĩ yanyu ti yanyu. Iguoko-inĩ na kwĩna hinya wa thakame ya gatũrũme. Rekei twarie rĩrĩ tũhetwo ihinda rĩa kwaria. Nĩ mũkoiga na nĩ mũkeranaga, na tondũ mũndũ akĩgana gwakua, niĩ ndikwenda ngue nĩgetha ng'ano, ona ndĩmwe ndikwenda kũganwo, no nĩ mũkoiga hena mũgambo twaiguĩte. Manĩrĩirwo nĩ Johana mũbatithania makiuga hena mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ. Tithondekai ng'aratua cia Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Ciugo ciarĩtio tene mũno nĩ Isaia akĩheana ũhoro wa njĩra ya gĩtwari. Bwana asifiwe sana.
njĩra itũ yagĩtwari ti nũngĩrĩru. Andũ a Ngai njĩra itũ ya mĩkĩre ya maũndũ ti nũngĩrĩru. Njĩra itũ ya mumagarĩre ti nũngĩrĩru. Ĩigĩtwo ithukĩ tũtigakinye, yenjetwo marima tũtigakinye. No Isaia nĩonirie ũndũ ũyũ. Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũtaũkwo ũũ nĩ atĩa. Na andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate makahĩngĩcwo, magatigithũkanio na gĩthirĩ wao na nding'ũri wao, Ngai witũ aromateithia na amaririkane. Mũndũ ũhĩngĩcithanĩtio na andũ ake, Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Na nikio maandĩko matheru ma Ngai maratwarĩria, nĩ tondũ maya nĩmo hinya witũ, maya nĩ mohoti witũ. Na tondũ nĩ ũrathi ũrahinga, tiga kwĩikia gĩterenge-inĩ gĩa kwĩhingithia ũrathi, ũrathi mũũru. Twarĩirio nĩ ibuku rĩa Petro ũhoro wa mahoya mega rĩrĩa tuma mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Rĩu rekei tũhoe mahoya maya mega ma kwĩra Ngai ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra, na tũtikwenda wage gũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova Jireh. Tũtikwenda wage gũkorwo wĩ Ngai witũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno. Ũguo kũrigicĩrio kũrĩa tũrigicĩirio, wona twanyitana moko tũngane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, toguo Daudi athire mũgũnda-inĩ wa Arauna na Mũjebuzi, kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka. Twathomire thĩinĩ wa Isaia 10 mũthenya wa Sunday, line ya 15 tukĩrĩkia nayo. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Isaia 10 line ya 15 twathomire twĩ kũrĩa njetha-inĩ, na haha nĩho twarĩkirie naho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ibuku rĩrĩ nĩ gũcokera twacokerire, ona rĩu no gũcokera gũthomera line ya 15. Ithano arĩ githĩ rĩakĩhota gwĩtĩĩra mũndũ ũrĩa ũtemaga mĩtĩ narĩo. Onaguo mũthumeno rĩ, githĩ wakĩhota kwĩneneheria mũndũ ũrĩa ũgucagia. Kaĩ rũthanju rũngĩkĩhiũria andũ arĩa maruoyaga.
atakĩrĩ mũtĩ. Laini ya 16, Isaia 10:16. Tondũ ũcio Mwathani owe Jehova mũnene wa ita nĩagatwarithĩria andũ ake arĩa anoru ũhĩnju, narĩo ithenya rĩa gũtũũra mahubĩtwo nĩ riri wake-rĩ, nĩ mwaki magakĩrio wa gũcinana ũkĩrĩrĩmbũka. Tathikĩrĩria 17. Ũtheri wa mwaki ũcio ũcine cong'e ona mĩigua, ũmĩnine biũ o mũthenya ũmwe. Tũngĩnyitana moko ti matukũ maingĩ, ti mathaa maingĩ, ti ndagĩka nyingĩ. Ũtheri wa ona mĩigua mĩnine biũ o mũthenya ũmwe. Nĩ mwaigua? Nĩ ihoya rĩgũtũma cong'e ũyũ ũthenge. Nĩ ihoya rĩgũtũma mĩigua ĩno ĩthenge. Na no mũthenya ũcio tu Ngai atũigue, twetĩkĩra kwĩrutanĩria nĩgetha hiũ ici icoke njora. No nginya ũtheri wa Isiraeli wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ naguo riri wa kĩrĩti gĩake aũninũkie hamwe na wa mũgũnda wake ũrĩa ũciaraga maciaro maingĩ, aũnine roho ona mwĩrĩ, ũhwererekere ũhuke o ta mũndũ mũrwaru. Haha nĩho harangenia. Wake mũtheru arĩrĩmbũke, naguo mwaki ũcio cine cong'e ona mĩigua, ũmĩnine biũ mũthenya ũmwe. Tigai gwĩtigĩra, arahũkai tũrĩre nyarĩrĩ-inĩ cia Ngai ũrĩa twendete. Na to nyarĩrĩ ciake ndĩmwĩraga ciĩ gũkũ thĩ, nĩguo maandĩko moigaga-rĩ, o ibuku rĩrĩa Isaia nĩguo riugĩte-rĩ, o haha nyarĩrĩ ciake irĩ-rĩ, no tũgũthiĩ tũturumithie mothiũ maitũ thĩ, tũmwĩre Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Ngai nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra. Mawĩra maitũ nĩ kũhukio marahukio. Mawĩra ma rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũninwo maraninwo. Mawĩra ma andũ aitũ nĩ gũthira marathira. No ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Tũrenda gũkũririkania we Ngai wa igũrũ, gĩkĩ nĩ kĩrĩko kĩa mũndũ na Ngai, atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũtigwĩtĩkĩra wĩra witũ ũhukio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũtigwĩtĩkĩra ndamathia ihukie mawĩra maitũ. Tũtigwĩtĩkĩra mĩaki ĩhukie mawĩra maitũ. Tũtigwĩtĩkĩra kũhurunjwo kwa mawĩra maitũ. Na tũtigwĩtĩkĩra gũthũkio meciria. To tũrendwo tũhukio tũhũte, tũhote kũinamĩrĩra gwĩta mũndũ o wothe maitũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Tũhote gwĩta mũndũ o wothe maitũ. Hii nĩ ng'aragu. Na ũrĩa marũni matũteng'eririe. Marũni ma gũteng'eria-rĩ, ũngĩgwa he handũ ũgũthiĩ ũreherwo rũni ũikie kura ho-rĩ, ũgũgĩthiĩ. Handũ ha ũkĩ ũgĩtahwo-rĩ, Mwathani kanitha wa Ngai. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. No ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Nikĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 kwambĩrĩria 15.
hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩagakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ndĩrataũra kiugo gĩkĩ na mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tini andĩka Isaia Sara, wandĩke nĩ ibuku rĩrĩkũ, nĩ Isaia kana nĩ Ezekieli, nĩgetha mũndũ akamenya nĩ ha tũrĩ. Na mũthĩ mũtaũri witũ wa gĩthũngũ nĩ akobire kana eko, ndirona Lucy kana gũkũ Kenya hihi. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei twarahũke, rekei tũkĩre, tũrege na kĩrĩa gĩgitũ, tũrege na biacara citũ, tũrege na mawĩra ma moko maitũ, naguo wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ ritũ, na twĩtĩkanĩrie. He mũndũ njĩrire ndĩmũhoere na nyũmba yake, anjĩra ndeithia, hoera niĩ na nyũmba yakwa tũnine Jeremia wega na tũnine mahoya thikũ ici 7 wega, tondũ ithuĩ nĩ tuonete Ngai. Ũguo thikũ ici cia prayer and fasting tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩrane thengio, na Ngai atũhotithie na atũhe magongona ma kũruta ta family. Bwana asifiwe sana. No ihoya rĩrĩa ndĩrenda nĩ ũtũnyitĩrĩre tũhote gũtobora mahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngenaga ndaigua mũndũ ũroiga nyitĩrĩra ndĩ kĩrĩma, nyitĩrĩra ndĩ mahoya-inĩ. Ona itoima mahoya-inĩ njiguaga ngoro yakwa yatuĩka ũndũ ũngĩ, kwanja mũndũrũme. Atumia nĩ athaithi Ngai, nĩ kũrĩ matetuaga mathaithaga Ngai mũno. Na no njigo ũcio nĩ gwĩtu ũcio ndarĩ kĩrĩma arambata, nĩmenyaga, na nĩmenyaga ũcio nĩ ekwambata, ona nĩ ekuongererwo thikũ cigana ũna. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtungataga Ngai wĩ muoyo, niĩ ndungataga Ngai wĩ muoyo, na ndikanyarara na ndikagĩa na nganja na Ngai ũrĩa ndungataga, na nĩ ndĩmwĩraga Ngai ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Na ndiũhoyaga tondũ ndĩ mwega, ndiũhoyaga tondũ nĩ ndĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũkananyime muoyo wa tene na tene Ngai, ndũkanoimie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa twĩnao kĩgongona-inĩ muoyo wa tene na tene. Na nĩ tũĩ arĩa mathiaga kũu muoyo-inĩ, tũtigaine ona tũtingĩkuhĩrĩria, no Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha tu, no tũhetuo kũnyihĩria na gũkwambararia mũno, no ndũkanatũime muoyo. Ngai ndũkananyime muoyo, Ngai ndũkanoime athuri aya muoyo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
tukana maime muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ tũgeragia gwĩka wega, nĩ tũgeragia gwĩka ũrĩa tũngĩhota. Ona twehia na twaremwo, Ngai nĩ ũtũhotithagia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai twagũthaitha, muoyo wa tene na tene ndũkanatũime. Nĩ njũĩ tũrĩ andũ twĩ rũitho, tũrĩ andũ me ũiru, tũrĩ andũ meriragĩria maũndũ ma thĩ, no tũrekere. Tũrekere. Tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Twĩ haha nĩ tondũ nĩ twĩriragĩria gũgekĩrwo thũmbĩ ya ũtorania. Ona ndũrĩ haha gũthikĩrĩria kiugo atĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Wĩ haha nĩ kwĩrutanĩria mũno tondũ ngĩrĩ toro. Na angĩ me wĩra-inĩ mena earphone, ciĩtagwo earphone kana headphone na earphone. Aingĩ mathikagĩrĩria kĩhunjio me rungu rwa mĩrengeti, metuĩte me toro. Nĩ kwĩrutanĩria andũ aya merutanagĩria nĩ tondũ wa gũkwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha, Ngai ũroreka ũtugi waku ũkinyanĩre, ke tũnyũrũrio gũkũ thĩ, no igũrũ nĩ thũmbĩ ya gũtũũra tene na tene. Tũtiĩtũũra thũmbĩ ndĩtũũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tondũ mũthiro nĩ mũthiro na wanakinya nĩ ũkinyire, Ngai ũiyũrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Aya nĩ megũgwathĩkĩra, nayo ũguo ndamera nĩguo megwĩka. Kei twĩnyihĩrie Ngai, rekei twĩheane na tũcokerie Ngai ngatho. Na ndĩna komenti nyingĩ mũno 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 ariũ na arĩ a ithe witũ cia ibuku rĩa Jeremia, ona cia ibuku rĩrĩ haha tũkinyĩte. Kũrĩ mũndũ ũranjĩrire ateithirio nĩ Ngai ũrĩa twaingĩrire ibuku-inĩ rĩrĩ, athiĩ kĩrĩma 21 days, tondũ nĩ understandire ruo rũrĩa twagerera thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na akĩ understand thĩna ũrĩa twagerera thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai akĩmũteithia gũthiĩ kĩrĩma na agĩtũhoera mũno, na njĩra thikũ ya mbere ndahoire ũndũ ũyũ, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ, ndona andũ mena mũrigo na mena ruo na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe gĩa na ruo no kuwe mũrigo ũyũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Twera na nĩ gũthiĩ tondũ ndamwĩrire nĩ kĩrĩko tũkũgĩa, na andũ magĩaga kĩrĩko makoneka tarĩ muma manyua. Ngai arotũteithia tũnyue muma wa kĩroho na tũtige kanua kaingĩ, siongee sana, nyamaza, ũtuĩke mũndũ wa gũthikĩrĩria. Na gũthikĩrĩria nĩ ũthikĩrĩrie kumana na kũrĩ Ngai. Na mĩario ĩrĩa twarĩtie Ngai ndekũreka ĩtuĩke ya tũhũ. Ngai ndangĩreka. Kiugo gĩkĩ Ngai ndangĩreka gĩtuĩke gĩa tũhũ. Atĩ hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakuo oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ĩno ng'aragu na mũthiro nĩ gũtũma andũ aingĩ mainamĩrĩre ngai cia mĩhianano, nĩ gũtũma andũ aingĩ mahoe mĩhianano, nĩ gũtũma andũ aingĩ mainamĩrĩre athamaki aiti thakame na nene aiti thakame. Nĩ gũtũma ng'aragu, nĩ gũtũma
no ukorirwo tuite matua mega na marumu tuge tutigwithahia ta mundu gwitwo Danieli na irio cia thamaki athi tutigwithahia na kuinamirira mihianano. Bwana asifiwe sana. Na nitukwirutaniria muno na nitugutobora ariu na ari ithe witũ. Nĩ kũrĩ hinya wa Ngai na nĩ kũrĩ ũtorania wa Ngai. Rekei tũgĩe na mwĩhoko. No mũthenya ũcio tu Ngai atwehererie cong'e, Ngai atwehererie mĩigua. Githĩ tiguo twaigua thĩinĩ wa Isaia 10. Tambĩrĩria harĩ 12 ũkĩthomete ũguo yothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũigua maũndũ maritũ. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai arotũhe hinya. Ariu na arĩ a ithe witũ. Reke tũigue raini ya 16 thĩinĩ wa Ezekieli 7:16. Na rĩrĩ, arĩa magethara, ta thikĩrĩria ũigue na ũkururĩre haha, arĩa magethara nĩ makahonoka, nao maikarage magĩcaya, nao maikarage magĩcaya irĩma-inĩ. No igua nĩ mahoya-inĩ, o ta ndutura iria itũraga ituamba-inĩ. Ugai amen. Makahonoka. Mwitharei hamwe na biashara cianyu, mwitharei hamwe na nyumba cianyu. Arĩa magethera nĩ makahonoka, nao maikarage magĩcaya irĩma-inĩ, o ta ndutura iria itũraga ituamba-inĩ, mũndũ o mũndũ akĩgwetaga waganu wake. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, na ihinda-inĩ rĩa mathaithana no rĩ ihinda rĩa mahanda. Oko ndũrĩ wamenya. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Mũndũ na ikarage akĩgwetaga waganu wake. Nĩ njũĩ Ngai nĩ nyunĩte maathani maku, nĩ njiĩte nĩ itheranĩtie nĩ hũrĩte ũmaraya Ngai, nĩ njĩkĩte maũndũ me magigi, maũndũ mategũgũkenia, nĩ njũranĩte nĩ hoete mĩhianano, ũikare ũkĩgwetaga waganu waku, nigetha tũhote gwĩthara, tondũ waganu witũ nĩ ũtũmĩte tũrekererio moko-inĩ ma mũthiro. Waganu witũ nĩ ũtũmĩte tũrekererio moko-inĩ ma ng'aragu. Waganu witũ nĩ ũtũmĩte tũrekererio hiũ-inĩ cia njora. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue, mũndũ ũrĩa ũrĩ na maitho ma kuona nĩ akĩone. Ngai witũ nĩ Ngai. Niĩ nĩ njĩraga andũ ndihunjagia nĩ ũrĩa ndĩ mwega, ndirĩ haha nĩ ũndũ ũrĩa ndĩ mwagĩrĩru, nginya maitho-inĩ ma ũthamaki wa igũrũ, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, na maitho-inĩ ma kĩgongona. Nĩ tha cia ũrĩa ũrĩ hinya, ti kwagĩrĩra, ti gũkinyanĩria ithimi, nĩ tha cia mwene ũhoti. Ngai ndũkareke andũ aya aku macoke na thutha. Nĩ ndaregana na inyuĩ gũcoka irathi cia primary, na iroto cia mũgĩcoka mathukuru nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Iroto cia mũgĩthĩna nĩ ndaregana na inyuĩ gũthĩna.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sara nĩ ũkũrora TV ĩno ndiĩ kana nĩkĩ nĩ ũkũmĩrora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga thĩinĩ wa raini ya 16 atĩ no rĩrĩ arĩa magethara nĩ makahonoka, nao maikarage magĩcaya irĩma-inĩ, maikarage magĩcaya irĩma-inĩ, o ta ndutura iria itũraga ituamba-inĩ, mũndũ o mũndũ akĩgwetaga waganu wake. Thiĩ umbũranie o mũndũ waku. Na tũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũingĩra mahoya maritũ. Na rekei ndĩmwĩre tũtikũmeka live. Nĩ mwahota gwĩka live, mwahota kwĩyanĩka mwĩyanĩkei. Niĩ na nguraro ndirĩ ndĩrahonia nguraro. Bwana asifiwe sana. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo na ndũkoime mĩtambo-inĩ. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi. Sara ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu, ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi. Rĩu ndendikĩte rĩ andũ aya, tondũ nĩ tumĩrĩirio hinga-inĩ mũingĩ wa andũ maroiga nĩ ahoi Ngai ndĩ wa mbere. Ona niĩ nĩ ndũmĩte mumĩrĩre harĩ niĩ, ndigwĩtua mwega. Ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu Sara, tondũ nĩ njũĩ rwĩ hakuhĩ nawe. Ndatũraga thĩ ĩno, ona nyambe ngĩkunde tũmaĩ na mũndehere tũmaĩ andũ a Ngai inyuĩ mwĩna hau. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ ũtũhotithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ naguo ũrarutwo nĩ ũinĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgoceirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndaya gũkorwo niĩ ndionekanĩte ngĩtumũra kanua ngĩkũinĩra, nĩ tondũ ndaya gũkorwo rĩngĩ hihi ona ndikĩrĩ mũgambo na ndirĩ thauti, no ciringi yakwa ĩrĩa ndutĩte.
thayo no tugi wa Ngai iromukinyirira muno na wega wa Ngai uromuingihira. Twerwo atiriri raini ya 16 na niĩ njiguire ho nawe wiguire ho. No rĩrĩ arĩa magethara nĩ arĩa megwĩthara nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megwĩthara. Nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũcaya irĩma-inĩ o ta ndutura iria itũraga ituamba-inĩ. Nĩ wĩharĩirie. Nĩ wĩharĩirie. Mũndũ o mũndũ nĩ eharĩirie gũikara akĩgwetaga waganu wake. Ũkĩũĩ. Wenda rĩu ngũgwetere ũrĩa wĩkaga na nĩ wĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Haha hena ũhoro mũritũ. Ũhoro wa gwĩthara. Umai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Waganu aingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũha itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare na inyuĩ mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire. Hallelujah. Atĩ no rĩrĩ arĩa magethara nĩ makahonoka, nao maikarage magĩcaya irĩma-inĩ o ta ndutura iria itũraga ituamba-inĩ, mũndũ o mũndũ akĩgwetaga waganu wake. Semeni imeni kubwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwini wa rwĩmbo atwĩra ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra. No harĩa ndoimĩrĩire no harĩa andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici nginya tũkĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesũ nĩ ahonokanagia. Mahinda makĩaga ma gũthoma kiugo gĩkĩ. Tũimĩrĩire ndini-inĩ kũrĩa wathomagĩrwo kerwo no kerwo kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Ona mwathiĩ mathiko-inĩ na mwathiĩ macakaya-inĩ mũkerwo kiugo kĩrĩa gĩthomirwo nĩ mũhunjia rũcinĩ nĩ kĩiganu, kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Gwĩ kũngĩ ndathire ngĩrwo thiĩte gũtaha andũ, ngĩmera niĩ ndiũkĩte gũtaha, niĩ ona nditahaga, mũndũ ũrĩa ũtahaga nĩ Mwathani. Jesũ we mwenyewe nĩwe wegĩrĩire itaha thĩinĩ wa Efeso 4 na akiuga mataha marĩa etahĩire nĩ maiganu. Niĩ ndoka gũtaha atumia na athuri na kũu ndĩmarorie kũna ndirĩ na ithaka. Bwana asifiwe sana. Ndini uma iciugo cioho-inĩ cia andũ anyu gũtahwo gũtirĩ kũndũ mararorio. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kiugo marenda maheo wa kũigua igue. Tũtige gũikara ta tuohetwo kĩnji-inĩ. Muthome maandĩko wega. Mataha marĩa Jesũ etahĩire nĩ maiganu. Haiya itinda hau kiuga atĩ ũrahingĩrĩria andũ aku matigatahwo. Niĩ tau na Theophila acio andũ magĩkona matinde hau makĩhunjia na makĩheana namba cia thimũ ndimoragia. Nĩ gwĩthomera maandĩko tondũ mataha marĩa mũrũ wa Ngai etahĩire nĩ maiganu. Bwana asifiwe sana. Itaha rĩrĩa Jesũ etahĩire nĩ rĩiganu na ndatahanĩirio hamwe narĩo. Ũguo na nĩ ndatahirwo nĩ Mwathani. Okorwo we ndũrĩ ũratahwo nĩ thĩna waku. Niĩ ndatahirwo nĩ mũrũ wa Ngai na igongona akĩruta mũtharaba-inĩ na rĩkĩigana. Mũtikarie mũno, mũtikahunjie mũno, mũtigathũkia tondũ mũhunjia witũ nĩ ekũhunjia na mwahota gũtaha andũ. Ndĩmarorie kũ? Aya ndĩ nao nĩ hotete na kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Wee kĩ andũ mahunjĩrio kiugo kĩa Ngai
totigia kwanyu muciĩ merwo waganu matigana naguo merwo moime methare thĩno nĩ iroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ na macindano ma ihunjio Kenya. Kĩrĩa kũrĩ no macindano ma ũrathi na ũnabii. No Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ thikĩrĩirie TV ĩmwe, nĩ thikagĩrĩria he mũndũ ũbuataga mũno online. He mũthuri ũbuataga mũno wĩtagwo Bamasi, na nĩ akoragwo na content njega. Ati kũndũ mandũmĩte ndĩmũgathĩrĩ niĩ njugaga kĩrĩa kĩ ngoro matũtioaine. Athiĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ existaga wĩtagwo Gĩthiri. Nĩ ndĩrathikĩrĩirie rĩmwe ruo rwagereirio Apostle mũgwĩtwo Ndũra wa Rũingĩ. Ruo rũu ndĩrarora ndĩrona nĩ ruo rũtangĩthira. Na ndĩrarora tondũ nĩ ruo rwa mũndũ wĩna maguta ma Ngai. Ndĩrauga Ngai agateithio mũthenya ũmwe tu tũtũngane nake. Tituĩke maũndũ maingĩ o tũhoe tu. Ruo rwa mwĩto nĩ rũrĩ thĩna. Na ndona kĩndũ kĩũru ta wĩtĩtwo ũkarumithanio na kũrĩa woimire. Nifuatĩte video mũno na ngamĩthikĩrĩria mũno rĩngĩ na rĩngĩ. No ngera Ngai ateithie. Na ndĩrera Ngai ateithie mũthuri ũcio ruo rũu rũthenge. Na Ngai amũiguĩrĩre na amũhonie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũndũ wĩna maguta ma Ngai. Na maguta ma Ngai ti wega kũrakara. Bwana asifiwe sana. Ndĩraigua tha. Ndĩrauga korwo nĩ tũwaine. Na korwo no ndĩmuone. No ndĩmwĩre reke tu tũhoe mũrũ wa ithe witũ. Ngai akũhe thayũ. O thayũ tu. Ti kĩndũ kĩngĩ ingĩhota kũmũhoera tiga o thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ amwĩke wega. Mataha marĩa Jesu etahĩire nĩ maiganu. Mataha itaha rĩrĩa mũrũ wa Ngai etahĩire nĩ rĩiganu. Ona rĩrĩ itaha Ngai etahĩire gũkũ gwa Theophilus nĩ rĩiganu. Na ndingĩcenjia. Ndingĩcenjia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tũkabaga ndini na mehia mayo. No tũtikabaga na tũtirĩragĩra ngoro cia andũ. Niĩ nĩ ndĩragĩra ngoro ya mũndũ. Ingĩona mũndũ nĩ athinĩkanio. Nĩ njayagĩra ngoro ĩyo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Na o harĩa mũndũ arĩ mũndũ mũturie ngoro nĩ ũndũ horera tungata Ngai.
Ayubu akira muka anga uri kwaria takare matari nduguiro anga turi ona moko makwamukagirwo maundu maria mega moiki turi ona moko makwamukagira maundu maria mega moiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutiri ona moko makwamukagirwo maundu maria mega moiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngai aromũtũria na Ngai aromwĩka maũndũ mega na mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai. Na ruo nĩ ndĩragereire ruo-inĩ nĩ no hote kũũmĩrĩria mũndũ wĩ ruo-inĩ rwa mũthemba o wothe. College imwe tũtithiaga atĩ nĩgetha tũikare na gĩthomo kĩu, na college ciao Ngai ti atĩ nĩ ici mwĩtaga theology. Icio no njega we kũrĩ inyuĩ no niĩ ti kũrĩ niĩ. Inyuĩ thomai arĩa mũkũhota gũthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tigai gũturania ngoro. Mũrĩ makanitha ma ndini, mũrĩ makanitha ma kĩroho, tigai gũturania ngoro. Gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩru tiga o Mwathani. Ona niĩ ndirĩ mwagĩrĩru no nĩ ndĩrabirire ruo rwa mũthuri ũcio. Ndĩrarĩkana ithuĩ nĩtwathire gũthika tata witũ handũ o ta hau. Ahunjia arĩa othe mandorete makĩĩrwo ĩkai ũguo. Ateti othe makĩheo na magĩtwo harambĩ. Niĩ nĩ my aunt. To niĩ mami witũ ona ndingĩkwĩra athikirwo nĩ ndini ĩrĩkũ, no nĩ ndaiguaga gũkĩinwo rwĩmbo tondũ ndakĩrĩ kamwana kanini. Na ithuĩ tũririkanage mĩĩrĩ itũ nĩ rwainirwo nginya mathiko makĩambĩrĩria na magĩthira. Rĩu no ruo ndirikanaga hĩndĩ ya mathiko ma Waithĩra, Rahab Waithĩra Nding'ori. Rĩu ona ndimenyaga nĩ ndini ĩrĩkũ yathikanire. Ũguo rĩu ndirĩ na ruo rũu. Niĩ ndeciragia nĩ cia ndaci no gũgĩkatika kũrĩa tũkĩrĩ imwana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno. Kei tũhoe. Reke tũiganwo nĩ tha ciaku Ngai. Reke tũiganwo nĩ ũtugi waku Mwathani. Reke tũiganwo nĩ wĩhokeku waku. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hoti. Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ tũhotanagĩra na hinya ũcio. Twanagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku no wanatũhotanĩra. Twanagerera mathĩna-inĩ maingĩ na magerio-inĩ maingĩ no wanakorwo wĩ Ngai. Twanokĩrĩrwo ona tũgethwo tũragwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, wanatũhitha na wanatũhonokia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twanathinĩkanio ũgatũtirĩrĩra. Wĩra ũyũ nĩ waku. Ti itherũ wĩra ũyũ nĩ waku. Nĩ njĩtĩkĩtie twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe
nĩ thengio nĩ kiugo kĩu twathoma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahitha ũtungata ũyũ harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, we kĩgongona kĩa igũrũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twetiganĩria moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhoya twacokia ngatho. Angĩkorwo he mũndũ wĩ haha ũkwenda kũruta sadaka yake, gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, sacrifice yake, wĩgocithie na wĩra wa moko ma andũ aya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhoya twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ. Tuonane rũcinĩ, nĩ ngũingĩra, Ngai andeithia na hotithia na njetĩkĩria. Na nĩ njũĩ ũmũthĩ na ti ta gũkoma na ti ta gũikara thĩ na ti ta atĩa, tondũ wĩra no mũingĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia maũndũ mothe. Na rĩrĩ, Friday nĩguo twĩna mahoya ma kũhoera mawĩra maitũ, na arahũkai andũ arĩa mũranjigua, arahũkai. Bwana asifiwe sana. Arahũkai. Umai mwĩthare. Friday nĩtũgatũngana njatha-inĩ nĩgetha tũhoere wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai